Wigie thina ukoretwo ku thiini wa gitaru kia Africa muno makiria bururi wa Kenya na nitugutararia kana nitukuona turi hamwe haria bururi wa Kenya uri ukiringithania na mabururi maria mangi marigainie na bururi wa Kenya turagiriria uhoro wigie ciana nini gukorwo ikiohanda muno makiria riria iri cukuru. Haya, kuringana na thuthuria uria wikitwo ciana makiria ya mirioni 1.5 ire no ukorwa gatagati ka miaka 15 na 19 ni ciageire nda gatagati ka mwaka wa 2015 nginya 20 miaka eno haha turameta ciana ona gutuika ririkana thiini wa bururi wa Kenya we gukinye miaka 18 ukaheo kibandi no wagimara kana no watuika mundu mugima no ona gikorwo gicunji kiao kinini ni makinyite miaka 18 matire no gima wa ukorwo makirugamirira thiini wa miturire yao. Mwaka wa 2018 niguo mwaka uria wanakorwo uri muru muno thiini wa history ya bururi wa Kenya hari ciana nini ukorwo ikioha kana ikigianda. Hakuhe ciana nuthu mirioni ni ciageire nda. Uhoro wa kumakania ni ati ici riu ni ciana cia biu ire no ukorwo gatagati ka miaka 10 na miaka 14. Ucio ni mwana we gatagati ga kirathi gia 5 class 5 ginya kirathi gia 8. Ucio ni bururi wa Kenya kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO. Uyu ni thina ukoretwo kuo na wikuo thiini wa mabururi maria marathi na mbere na gukura. Mabururi maria marakura maingi mamo mari thiini wa gitaru kia Africa na gitaru kia Asia. Ciana milioni 21 o mwaka nĩciohaga nda ire gatagati ka ukorwo wa miaka 15 na miaka 19. Haya, tuma hau riu rira turingithania miaka itiganite na tugucoka na thutha nginya kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2020 turore uria mutatara ucio ukoretwo ugithina mbere. Uyu niguo mwaka uria wari muru muno tutitwacoka haha gukinya ha tukinyite na mwihoko ni ati tutigukorwo tugicoka hau oro na hanini. Mwaka wa 2016 ciana 275 na 2,633 nicio ciohire nda iri cia gatagati ka ukorwo wa miaka 10 na miaka 14. O ringi ririkana ici ni ciana ciri kuma kirathi gia 5 kwambata uguo nginya kirathi gia 8. Mathiete mongererekete kuma mwaka wa 2016 2017 magithii iguru nginya makiria 300,000. Mwaka wa 2018 magikinya hakuhe nuthu mirioni 427 no ningi kuma hau uhoro mwega ni ati ni manjirie guikuruka tugikinya mwaka muhituku mari 331 no ririkane ici ni ciana iria cioikaine ati ni ciohete nda koguo kuri na angi makiria yaya aria matamenyekire. Tuma hauro turore kana turingithanie kaunti itiganite na tugwaturania miaka maita meri. Hena ciana icio tuuga cia ire gatagati ga kirathi gia 5 na nginya kirathi gia 8, kirathi gia 5 nginya kirathi gia 8 na aria me secondary gatagati ka miaka 15 nginya miaka 19. Na ndera tuko tukiringithania ciana icio nini na aria me secondary o uria turathi turorete kaunti itiganite. Kaunti ya Nairobi kwa muhiano ni yatongoretie hari ciana icio nini kuma miaka 10 nginya miaka 14 kirathi gia 5 nginya kirathi gia 8. Ikarume ni kaunti ya Kajiado, kaunti ya Homa Bay, Meru na kaunti ya Kericho. Kaunti ya Nairobi muno makiria kiria gitumaga ciana ici nini ikorwo ikihitukira thina-ini ta uyu ni gukorwo ni kuri matura maingi muno maria matigitwo na thutha maria twitaga slums. Na icigo ici ni ikoragwo iri no kia muingi muno na riria twiritu tunini twagumirwo ni ukia wa kwaga mai, kwaga tauro cio theru, kwaga gia kuria gatagati ka mathina mangi ta macio. Kaingi arume na arume amakoragwo mari andu agima andu makiritio ukorwo wa miaka 18 makamera ni mekumateithia na tauro cio theru na omona na ukimwire makamera ni mekuhe mahe mai ni mekumahe mbeca cia guthie thukuru ni meguteithia ciari yao nikio gitumite ciana ici cia ukorwo wa miaka eno thiini wa kaunti ya Nairobi ikorwo cingihite na gikiro kinene. No kaunti ici ingi kaunti ya Kajiado, Homa Bay kwa muhiano ni maundu ma unduire ciana kuhikithio tene na nginya gicunji kinene ni ciana ici gukorwo ikinyitwo kia hinya. Tuyo kamukira uyu ungi ningi kaunti ya Kakamega, Narok, Meru, nona Meru hahero kamaita meri
miaka kuma miaka 10 ginya 14 na ginya miaka 15 gukinya 19 kaunti ya Meru iri gicigirira-ini kia Mount Kenya iriho ikarumirwo ni Bungoma na Naikuru. Koguo ici nicio kaunti iria itongoretie hari ciana iria iri secondary ukorwo ikiohanda, na ici nicio kaunti iria itongoretie hari ciana iria iri kuma kirathi gia 5 ginya kirathi gia 8, na hau tiho marugamire kana tiho mathireire. Tuguikũrũka ũguo kaunti ciothe nĩ 10, ĩngĩ nĩ Narok, Gĩthii, Mandera, Bomet na kaunti ya Migori miaka 10 ginya miaka 14. Nayo miaka 15 ginya 19 kaunti ĩngĩ nĩ Trans Nzoia, Homa Bay, Kajiado, West Pokot na ginya kaunti ya Kiambu. Rĩu haha nĩho kaunti ya Kiambu ĩroka rĩrĩ rĩa mbere. Haya, tume hau turore imwe cia itumi kana niki gitumaga ciana ire nini, no uyu ni mwana munini, niki gikorwo gigitindikiriria maundu ta maya gukorwo makihanika. Wa mbere, gicunje kinene gia ciana ici ni makorwo makiohanda kana ikoragwo ikiohanda kumana na kwahamwo kimwiri. Undu ucio ungi ni ukia ririkana hau kabere ntwataririo uria ciana ciiragirwo maundu ta tauro cia utheru, besha, maundu mangi ta macio maria marehagwo ni ukia. Undu ucio ungi ni ihiko cia tene. Kuri ona ndurire guku bururi-ini irathi na mbere na gutwarithia mutugo wa ciana gukorwo ikihikithio kana ikihika ire nini. Undu ucio ungi ni kwaga motaro. Kwaga motaro ni kuma kuri aciari na nginya thukuru makaga kwamukira githomo kiria kimagiriire nigetha makorwo magithena na mitino teno. Undu ucio ungi ni kwaga githomo kia uciari. No ririkana githomo gietagwo sex education gĩathomithagio thĩinĩ wa thukuru kuma primary. Airetu riria manjia kugimara na anake makanjia guthomithio mogaruruku maria makorwo magithii na mbere thiini wa mĩĩrĩ yao, uria magerire gutukana, uria marathii na mbere na kugimara. Githomo kiu gitikoretwo kuo na gikiro kinene kana njira ndikiru. Ni umwe wa maundu maria macangeire hari ndeto eno. Undu ucio ungi ni kurumirira arata iria twitaga peer pressure. Kuria icagi-ini riria arata aku tugene twitu tunini ni tutatu tuna, ugakora ni twohirenda we ureta kairetu we no we utohete nda, magacoka magakuiguithia magakuonia riu ino ni njira ya kuonania ona ithuĩ ni tugimarite. Kaundu kau gakuingira hakiri-ini ona uri mwana munini, gagacoka gakaga gukorwo na murutani kana muciari ugukwarĩria na ihenya meciria marata akairetu aka matamuingirite. Undu ucio naguo ugakorwo ugicangira hanene hari ciiko ta ici cia ciana nini ukorwo ikiohanda. Ugwati wa maundu ta maya ukorwo makihanika ni mariko. Wa mbere, ciana ici ciina uhotekeku munene wa ukorwo ikinyitwo ni mirimo ta HIV AIDS, mirimo ta cancer. Tukiaria uhoro wa cancer, ni cancer ya njira ya uciari iria yuikaine ta cervical cancer, gatagate ka mirimo ingi iria irehagwo ni ciiko cia kuonana kimwiri. Undu ucio ungi ni ciana nini gukorwo igikua riria iraheo tukenge. Tondu ririkana twana tutu ni tunini, riria kana ka ukuru wa miaka 12 kwa muhiano kana nginya 10 ni kana ni kaheo mwana, ni kuheo karaheo mwana, mwiri wa mwana ucio ndugimarite undu ukuhota gukorwo gagikua mwana ucio kwa hinda ria mieri 9 nigetha utho ucio gacokera gukorwo akiheo kana ka. Undu ucio ungi ni kwaga githomo cukuru na kwaga githomo nginya micii-ini yao. Undu ugwati uria ungi ukoragwo ukirehwo ni ndeto ino ni kana gaka gukorwo gakiagira kiene. Kwa muhiano kana kana kairetu ka ukorwo wa miaka 12 ni koyo ni muciari uyu niwe ngai ya keri. Muciari uyu ni amukira ng'ombe kana mburi kana ona kiria kingi amukira, ni kahikithio muthuri wa ukorwo wa miaka 50 na kena miaka 10. Kana kau nige kweyagira kinena kone takatadi na bata thiini wa thi ino, na ucio ni undu uria ungi ukoragwo ukirehwo ni maundu ta maya ma ciana nini gukorwo ikihikithio tene. Maundu maya motheri hari undu ungi makorwo magicangira riria kairetu gaka ka kuhanda githomo kiarugamira hau aria matahota gukorwo magithii na mbere. Uguo ni kuga mundu ucio ndakanjia biacara kana mundu ucio ndakona wira. Uguo ni eo ni mbegu ya ukia yahandirwo hau. Tondu mwiretu ucio ndeguthii na mbere na githomo, ahingure biacara yake kana andikwo wira, akorwo agiteithiriria gukuria bururi. Uguo niguo ukia onaguo ukoragwo ugicangirwo na gikiro kinene. No ningi ni kuri county irathi na mbere na gukinyukia makinya matiganite iri ta njira ya kunyihia ciiko ici cia ciana nini gukorwo ikiohanda. County iria ciukiriire kana ikinyukitie makinya manene
na ino ni etogoretie ciga ikuru koguo kaunti iria iri thutha ni kaunti ya Murang'a. Kaunti iria etogoretie hari kunyihia ciiko cia ciana nini gukorwo ikiohanda ni kaunti ya Trans Nzoia, ikaromrerwo ni kaunti ya Vihiga, Tharaka Nithi, Nandi, Lamu, Kwale, Kericho, Naroko na kaunti ya Murang'a. Hari kaunti cia gicigo kia Mount Kenya, kaunti ya Murang'a noyo iri ha. Hari kaunti iria ciukiriri na gikiro kinene hari kugiria ciiko ici cia ciana kuohanda. Ririkana kaunti ici cia yukiriria kumana na githomo na campaign iri irathi na mbere na gutwarithio thiini wa kaunti ici. Kihonia kia ndeto ino kiri ha. Wa mbere twanjiririe na mwono uyu wa thi uhoro wigi kuhuthira watho ekwirwo makorwo magithitangwo riria turaririria uhoro wa ciana nini gukorwo ikiohanda. Ti kaingĩ uiguaga arume kana ene nda ici makigwetwo na watho ni ugitĩire ciana nini. Gicunjĩ kia 53 ni kigitĩire mwana oro wothe gukorwo na kihoto gia kurerwo wega kwamukira githomo na guthii na mbere na muturire wake nginya riria agakinyia ukorwo wa miaka 18 nigetha ahote gwituira matua make we mwene. Haya, gutabanio campaign cia kurwa na ciiko ta ici gukorwo na githomo nginya kuri aciari nigetha magathomithio na makerwo kuhikithia mwana ari munini kana mwana ungiigwa ni ohanda ari munini atakinyitie miaka 18 muthikiririe nigetha umenye uri kurumboyania na uhoro ucio. Undu ucio ngine ciana muno makiria tuiritu tuko tukihota uro cia utheru kuria ukoragwo kuri na matura matigitwo na thutha nigetha arume matige kuhuthira kigwatio giki gukorwo makionana kimwiri na twana tunini twana miaka 10 kinya miaka 14 na aya rimwe arume amakoragwo mari andu agima. Undu ucio ngine aria mohanda magatigirirwo ni macoka thukuru na tuiritu tuothe tugatigirirwo ni twathii na mbere na githomo. Na ministry ya githomo ni ikoretwo igitigirira ciana iria ciri thukuru cia muthingi ona riria ciaheo twana kana cia gianda thutha ucio mwiritu ucio ni athii na mbere na githomo giake tondu ti kugo ucio niguo muthia wa muturire wa mwana ucio. Ndenda riu turingithanie mafururi wa Kenya na mafururi maria turigainie muno thiini wa namo thiini wa gitaru kia Africa. Mafururi maya ni maria maikurukitie ciiko ici cia ciana nini gukorwo ikiohanda na thi wa gicunjĩ gia 10 harĩ 100. Bururi wa Sudan ya muhuro kana South Sudan, bururi wa Eritrea, Djibouti. Tariu bururi wa South Sudan uri mbere itu bururi wa Kenya na ni bururi ukoretwo kigomerwo ni bara na ngahiha na ni hotete gukinyukia makinya maya. Bururi ucio ngine bururi wa Botswana. Tongirigithania bururi wa Botswana na Kenya kuma mwaka wa 19 nginya mwaka muhituku wa 2020 Botswana ni ahotire guikurukia ciiko cia ciana gukorwo ikiohanda kuma gicunjĩ gia 17 nginya gicunjĩ kia 7 harĩ 100 maikurukia na gicunjĩ gia 10. Ithue thiini wa bururi wa Kenya ihinde orota riu ni kuma 19 nginya mwaka wa 2020 irio twaikurukirie na gicunjĩ gia 3 kuma gicunjĩ gia 17 nginya gicunjĩ kia 14. Uguo ni kuonania tungirutana na gukorwo na campaign ta ici guku thiini wa bururi wa Kenya. Hii no tukorwo tukihanana na mafururi maria turigainie namo thiini wa gitaru kia Africa. Ninge ririkana ore gitukirikiriria agiko hari kamwana kanini karatwirorera kana mundu rume uratwirorera ni akoretwo na riciria ria gukorwo agicangira hari mitugo teno. Watho ni ugitĩire mwana oro wothe thiini wa bururi wa Kenya na mwiritu ucio kana kana kau kangiohanda kaingi kiria gitumaga macira maya kana maundu maya makorwo makiurira thi ni gukorwo aciari a ciana ici matikoragwo magithii kuhura riboti thiini wa ceceni ya borithi nigetha uthuthuria ucio tabanio cira ucio kinya igoti-ini. Ririkana igoti ritingiuma kana mucithania ndangiuma kuria akoragwo oke guthuthuria cira waku utatwaritwo igoti-ini. Koguo nigetha maundu ta maya magakorwo magithuthurio na makinya make watho makinyukirio aria makorwo magitabania ciiko ta ici no nginya kuhurwo riboti thiini wa ceceni ya borithi nigetha thutha ucio thuthuria wiko na cira ucio ukorwo ugithii igoti-ini. Uguo riria kana kanini kohanda muciari murutani aria maikara hakuhi na ciana ici thuthuria ikarathi na mwana ucio nigetha umenye no ratabanirie giko giki na kaingi makoragwo mari andu mari hakuhi na kana gaka. Maundu macio ni makorwo makihithirirwo ati tondu ni mamawe kana mundu utaithĩtie muciĩ ucio agakorwo akihithirirwo muturire kana kihoto kia mwana ucio gigakorwo gikiagararwo na kaingi muturire wa kana kau niguo ukoragwo ukiharagana kana guthuka kaimana. Ni tunyitanire tukorwo tukigitira ciana. Ndero ni mundu gitukaro kama turikirie hau
no tutikorekia tutarongoreirie ndumiri ciganona ni tugutukuretie utwarĩrie kuhitukira mutambo wa Facebook tugetha kihonia iguru ria ndeto ino. Haya, mundu gwitwo Beth Shege arauga atwandikira kuma Gacarage, arauga ciana ciagĩrĩire kwamũkĩra motaro na merwo kana kanini kana nginya mũirĩtu oro wothe gũkorwo akĩonana kĩmwĩrĩ na mwanake ti kuonania ũcio nĩ ũgima, kũu nĩ gũthaka na mũtũrĩre waku. Virginia Mbogua na kĩarauga thikũ ici aciari matirarera ciana ũrĩa ciareragwo tene. Wambere ũmũthĩ ciana itihũragwo, gũtuĩkaga ciana ciĩna ihoto nyingĩ, na ũndũ ũcio nĩguo ũrathũkia mĩtugo ya ciana cia thikũ ici. He mũndũ ũngĩ ũretwo Charity Juma na kĩarauga tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tũirĩtu gũkorwo tũkĩohanda nĩ tũririkane tũmwana nĩtuo tũkorwo tũgĩcangĩra harĩ maũndũ maya kana mĩtugo ta ĩno ona tuo. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ Julie wa Mbui wa Ng'ang'a na kĩarauga arume nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kaingĩ rĩrĩa twaigua airĩtu kana twana tũnini twohanda, arume ti kaingĩ makorwo magĩtwara igoti-inĩ nĩgetha makinyũkĩrio watho ũrĩa wagĩrĩire. Mũndũ gwĩtwo Julie wa Mbui. Haya, Shiko arauga atwandĩkĩra kuma Kiambu. Kamau Meri arauga thĩna ũyũ wothe umanĩte na ũreri mũru. Ann Kamau nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Sami wa Karura ka Munyaka, MC Ken Njero. Haya ya muthia mundu gwetwo James Jehi arauga aciari no nginya marie na ciana ciao na muno makiria ciana cia airitu na nginya thukuru makahitanwo nao nigetha makorwo makiamukirwo na njira ciothe. Twacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro, thĩinĩ wa taũkĩrwo, na nĩ tũkwĩraga kaingĩ rĩrĩa twataũkĩrwo mwena ũyũ ũngĩ etha karamu na karatathi nigetha wĩyo nawe harĩ ũrĩ ũtuĩke mũrutani ũtwarithie gĩthomo gĩkĩ nigetha bũrũri wothe wa Kenya tukorwo tukiona kihonia kia mathina maria tukoragwo tukiarĩrĩria haha. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Njoki Shege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega.